Thutha wa itũra rĩa Garashi kaunti-inĩ ya Kilifi kũhobanĩrio nĩ maĩ, aikari marahũthagĩra njĩra itiganĩte kwĩhonokia kuma mũiyũro-inĩ ũcio. Kũrerĩkana andũ 3,000 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro ũcio na nĩ maragirĩkaga mũno, na nĩkĩo thirikari ĩtũmĩte mbũtũ ya bũrũri o hamwe na borithi kũmahonokia. Arĩa mahutĩtio maragĩrwo icagi-inĩ iria ithikĩtwo nĩ maĩ na ndege magatwarwo kũndũ kũmũ. Angĩ mahambĩte mĩtĩ igũrũ kwĩhonokia matigathererio. Andũ makĩria ya 300 nĩo mahonoketio nginyanagia na rĩu. Aikari maronaga tarĩ kĩguũ gĩgũtherera na ihenya, no maĩ matinatiga kũingĩha. Kufikia sasa vijiji vyote 11 vya Singwaya sublocation vimefunikwa na maji. Vijiji vyote 9 vya Masindeni vimefunikwa na maji. Tulikuwa hatutarajii kwamba yataingia. Punde si punde tumefanya kuona saa 9 maji yako tayari kwa nyumba na vyombo vyetu vimeenda, nguo, kila kitu kwa mfano kimeenda, isipokuwa vitu kidogo tu tumebeba. Mwaka huu hatujui ni maji gani, maanake hakuna mvua, lakini maji sasa hatujui tutapita na wapi. Watoto wanaenda na maji, wengine wako juu ya miti. Hatujui tufanye nini. Governor Amason Kingi oigite birigiceni ino ya ũhonokania no ĩgũthiĩ na mbere na ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũkua. Hii ni operation kuhakikisha kwamba katika ndani ya Kilifi angalau hatupotezi maisha. Kwa hivyo tutafanya vovote vile kuona kwamba wale wote ambao wameathiriwa wamesaidiwa na serikali, na tunafanya kazi vizuri sana na serikali ya kitaifa. Arĩa mahonoketio nĩ marabatara indo cia bata mũtũrĩre-inĩ ta irio, nguo ona dawa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo. 17 itakuwa Jumapili tarehe 29.